I, Polycarp Igathe Kamau. Thikũ 19 kuma rĩrĩa mũnini wa gavana wa Nairobi Polycarp Igathe andĩkire marũa ma gũtiga wĩra, na mũthenya ũrĩa aratanyitwo kwehera wabici-inĩ nĩ ũkinyire. Igathe anĩrĩire gũtiga wĩra kũrĩ tarĩki 12 mweri ũyũ, akiuga atĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko ndaramwĩhoka. Nĩ ũhoro watumũrire ndereti ya kĩũteti, atongoria matiganĩte a Jubilee makĩgeria kwaria na erĩ acio nĩguo kuororohia ngucanio gatagatĩ kao. No ona kũrĩ ũguo, igeria rĩao rĩtinakorwo na maciaro tondũ Igathe arehandire na mũrũgamo wake wa gũtiga wĩra. Ndũmĩrĩri-inĩ rũrenda-inĩ rwa Twitter, Igathe augĩte kĩrarĩ gĩkeno gĩake gũtungatĩra aikari a Nairobi. Igathe ongerire kuga no egũthiĩ na mbere gũtungata ta mũtaarani wa maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere ona thutha wa kwehera gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa gavana. It is an issue to me. It's political. I did not fire him. He decided to fire himself. So I don't want to comment. But I want to assure Nairobians that that does not hinder us from delivering services to the people we serve. Kaunti ya Nairobi rĩu nĩyo ya kerĩ gũkorwo ĩtarĩ na mũnini wa gavana thutha wa kaunti ya Nyeri. Maina wa Wairegi, Inooro TV.